Mutumio ni moi. Tukiaga thimu. Uyu. Haya. Keikare gatu. Kaya ndekirwo guku. Ngege kugeithie. Haya. Wa musoba. Kara tu musoba uyu. Etagwo evangelist Wangunjiri. Niwe atohoyagira guku mundu akagwo guo na kara takuraga. Haya. No lesma ati ndangioka guku ndarege kungeithia. Iniku haya. Kata kuraga mutumio. Ndakuraga ndu yahingite muthuri mutongu muno. Haya. Haya. Na guku kameme ti kuru nikio ndirakurogerie o behave ona no heo so tuko. Wene kwenda tuko. No thomire imenyithia ciaku. Cienda mundu muholeri tanie. Mundu evangelist witu. Gai, mutungatiri. No re beautiful. Ndu jethere na niwe na mbeca toguo. Kera kari ngutheuka. Wekera gikuo ta giki. Ni giki kiana kia hesimiwa. No na na hesimiwa. Muno. Ayana wa miano. Uyu ndangikira stocking yake oguo atioga. Kira hana riri. Kitwa ruguru. Waruguru ekiraga oguo. Suzani Kihinga. Mutumia wa Wangina. Women rep wa gwitu Kiambu. Sasa tuthondeke guo. Ndanyita. Mutungatiri. Na ndukamuhenya muno please. Ni ka green ndigo kuhe mutungatiri. At least white. Ngumuhe ka white ka muraika. Amurangagire. Na tibesa nyingi mutungatiri. Kaga kwa. Ni aroka. Ni ndathia na roho ndiriga guo.